Kwa rita rĩa mbere gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu arĩmi aigua nĩ maregunĩkaga na bonathi ya o mwaka ta ĩrĩa arĩmi a macani na kahũa makoretwo makĩgunĩka nayo, na nĩ thutha wa President William Ruto kũrugũria mũbango ũyũ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa thikũ ithano ithũĩro rĩa bũrũri. We want by 2027 Kenya inakuwa a sugar exporting country, and it is possible if we work together. Badala ya kupoteza pesa zetu za kigeni, tunataka miwa itusaidie kuongeza pesa ambazo zinakuja Kenya kwa madola, kwa sababu tunauza sukari yetu nje ya Kenya. Kũringana na Ruto, mũbango wake nĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia bũrũri, amu nĩ ũndũ ũcereirwo ĩndĩ ti kwĩyendekithia kũrĩ mũingĩ. Kubadilisha hii Kenya imechelewa, na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. It's not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Icera-inĩ rĩu President oho nĩ amũrĩkĩte na kũmenereria atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra wathani wa thirikari yake, akiuga aingĩ ao mareka ũguo nĩguo matũgĩrio nĩ mũingĩ na njĩra ya kwĩyendekithia. Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa. Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha. President nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria mĩbango ya thirikari yake harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Mimi nimetumia pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea kwa manufaa yako. So mimi nawauliza wakulima hapa na wanisikize vizuri. Please use more fertilizer so that we can increase our production, because our productivity will go up when we ensure that we are producing more by using the correct fertilizer. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhungura kaunti itiganĩte cia ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa agũkorwo akĩrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.